na auga ni fani waku muno mena shirika yake. Thank you. Ngugeithie muno na nimagwetereire kuria Ng'arua kanitha witagwo Celia KAG. Njoke ngeithi kuma mwena wa Othaya. The sisters mundu gwitwo Mary Muthoni wa Jiko ata Jane acio ni endia hardware marauga ni mafansi maku muno. Yes. Ngeithi kuma kuria kwa Well Springs Water and Juice acio no mafansi maku ninge kura githora 44 na andu othe akura githora 44 ru kura gwa Teachers Talent and Nurturing Academy ni ndakimwiria ni modeli wanyu iheo we ukoragwo wenda guthaka keyboard guitar drum set kana kuhura trumpet kana gutuika DJ ona kana gutuika makanika wa ngari kuria gwa Teachers Talent and Nurturing Academy maundu mothe marathio magirire ona gikorwo ni wenda gukira kodera nyimbo cia kwa Teachers Record maundu na marathi wega thiini wa social media ciothe njitagwo Mungi wa Keyboard the Teacher na kuni gucemania na namba yakwa na nio 0728103947 0728103947 muikare hau tugoce Ngai. Asante sana, thank you. Microphone yori ni njega mundu gwitwo Daudi, asante sana ni ndwa komerora wega. Ndirakuririkania ithaa riri ni tugukorwo na mbeca mwerekera wakwa aikorwo wina na ciringi igana rimwe thiini wa thimu-ini yaku wina ciringi 30 wina ciringi 29 wina mbeca fari no gutwe millionaire thaici wa mbeca nie Martin wa Janet ndiragutwe millionaire na njira riku ndirakwiro hinye thimu yaku *671# ndiragutwe millionaire na gukwiro hinye thimu yaku *7 1# ndagotwa milioni na kuhinya *671#. Reu thini wa screen ni yaku no waona na beo ya *671# no ukorwo mukira besha ciringi 29 kana wikire 50 kana ciringi 30 kana ciringi 50 kana ciringi 100 kana ciringi 200 kana ciringi 300 nie Martin wa Janet no gutwe millionaire wa besha fari riu kiria gwika no kugeria munyakana kwina bonathi ya andu megukinya andu 30 o mundu ciringi 10 megwikirirwo besha ta bonathi thini wa tafariri no ya kigoco turahinya *671# wakorwo kiamukira besha guko gwa Kameme TV muthegi wa rurire ni nani ukona computer ya ndehera ritwa riaku nguhurire thimu na ngurie wi mwena uriku na wamukira besha cigana. Karibu sana Jeff. Na nikugeithia mwiroreri witu uria ndauma kwi thayo wiki yakwa ikoretwo njega na ni ndumirwo na ngeithi nyingi muno ni my dad Sheni Sounds ari kuria mwena wa Karau na no turakiendelea kurutira andu wira na ni platform ini ciothe njitagwo Jeff Misheni Music ungibatara ama producer ni producer ga nyimbo na ni hura guitar live recordings ini ciaku ungibatara namba yakwa ya thimu ni 0714344922. Thank you muno. Asante sana, thank you very much. Na munoro yogi tuna muhuri wa ndarama egitagwo Sami ndukiguthe andu maigwa wikuo. Asante sana hamwe na ithwi mundu wetagwo Sami. Umothe twina mugeni na ndimwitaga nie Jane na muthuri uyu nie twakimenyanirio tene miaka karundo na muthuri muhonoki muthuri tungata ya Ngai mutungatiri na oho ni ari kiheo gya kuhura bass kana ni ari kiheo gya kuhura gita na umuthe ni gutuhurira bass na agituhingurire na agitwire andu akuria gwitagwo niko ni agutwira ni kwaima. Karibu sana. Asante sana. Kuhana atia mundu gwitwo mutungatiri Jane. Mutungatiri Jane ndari na urwe na thayo muingi. Geithia andu akuria gwitagwo atia? Kuria Gatumbo kuria mwena wa Muruka Kandara yeni na no kuo gwetagwo the county of yes, Murang'a. Murang'a. Nikuo Murang'a kou ndoka ndi na thayo. Amen. Honoketio ni mwathani. Amina. Ngamukenera ngamugoca na ngauga ni mwega. Amen. Nigutumitwo ngeithi ni my wife wo Joyce Nduta wa Jane na ciana ciakwa ci hau nyini kinjira muthee wathie kuguo tugeithie ni mainaga wow na
Agĩũka ũguo ndakinya handũ hetagwo Makenji ndakora andũ a boda boda hau. Wamera wathi gwa Kameme. Wamera ndathiĩ gwa Kameme manjĩra tũgeithĩrie Martin. Wow. Twĩ fans ciake. Thank you. Na rĩu ũrĩa marogamĩrĩire etagwo Mr Nice. Mr Nice. Ndamuona. No marogamĩrĩire hau na boda boda. Na akĩnjĩra ndakinya gũkũ ndĩmageithio thĩ. Yes. Na nĩngwenda gũkĩmageithia mamũkĩre ngeithi ciakwa. Na eroreri arĩa angĩ othe maratwĩrorera kuma mĩena na mĩena. Na nĩngũkĩenda tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ tuoka. Nĩguo. Nĩ tondũ arĩa mambagia na Ngai nĩ amatongoragia. Na ũmere ũrahũra base yĩtagwo atĩa nĩgetha maelewe. Nĩ wega mũno. Niĩ hũraga gita ya bass na bass guitar. Nikio gĩtagwo Kĩrumia. Nĩwe rurumaga. Nĩkaruma nginya nda. Angĩ magĩtaga Kĩboi. O ũrĩa ũrĩmĩta bata nĩ korwo nĩ ya waya inya. Na ndimenyaga nĩkĩ andũ a bass manyitagĩra bass. Rĩu nona we harĩa ũhaire mũbuto. Nĩgetha yone ha gũikarĩra. Ndimenyaga andũ a bass mohagĩra hau nĩgetha bass yone ha gũikarĩra. Nĩ kũmenyitĩrĩra rĩu ũmenyitĩte kũmenyita. To nĩ nditũ. Nĩ koragwo ĩna kaũritũ ĩna kilo ciayo. Na nĩ makoragwo marĩte indo ciao. Rĩu yendaga mũndũ mũhũnu. Nĩgetha yume wega. Ũgakĩmĩrumia ũrĩa yagĩrĩire. Na rĩu ngũkiuga nĩ wega ũguo. Kanitha ũhunjagia ũrĩkũ? Kanitha hunjagia kũrĩa Israel Travers International Ministry. Twĩna Dr. Archbishop Ezekiel Waithaka. Nĩ mũrata wakwa mũno. Kũrĩa Runda. Ndamuona. Kũu nĩkuo ndĩrahunjia ihinda rĩrĩ. No rĩrĩa ndĩkĩrĩ na kũrĩa gĩcagi kũrĩa nyumĩte nĩ hunjagia na kanitha wa Rehoboth of Mercy. Kũrĩa kwa Njoroge wa Wanjogu. Ndamuona. Archbishop wakwa ũcio nĩ wa Archbishop Njoroge. Na nĩ angenagia mũno. Thank you Jane. Yes. Rĩu we wĩ hau. Ũrume kũruma. Nĩguo. Na nĩ tondũ niĩ nyendete iheo ciothe. Na ndĩcirehaga haha nĩ tondũ niĩ ndingĩtuĩka Jane. Yes. Na wewe ndũngĩtuĩka Martin wa Janet. Nĩguo kũrĩ. Rĩu we rutithia kĩheo kĩrĩa gĩa kũrehe wĩra. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũheire oro ũguo tũhũ. Nake Ngai akĩheana platform ĩno ya kũmũgocaga. Na rĩu tondũ nĩ kwagĩa kanya. Hũthĩra ihinda rĩu wega. Thank you. Ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ agakũrĩha na njĩra ĩrĩa we mwene arĩhanaga. Na kwĩ andũ megũkũmenya haha kana erĩ atatũ. Na nĩmekũmenya wĩra ũrĩa ũrutaga wĩ ndungata wĩ mũhũri biacara nĩ ũhũraga bass. Tũhingũrĩre na mahoya tondũ wĩ ndungata. Thank you. Amen. Mwathani nĩ tuoya mweke ũyũ tũgũtĩe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku watũgomithania thĩinĩ wa session ĩno ya Kameme, watũngania o mũndũ na rita rĩake ithe witũ watũgomania gĩikaro gĩkĩ. Ti ũndũ ũngĩ nĩgetha tũkũgoce ithe witũ nĩ tondũ ũrauga kĩrĩa gĩothe kĩna mĩhũmũ kĩngĩringwo kĩgambe Mwathani gĩtĩkĩre gũkũgoca. Nĩkĩo twĩ haha tũrũgamĩte na iheo ici ithe witũ wa matu-inĩ twagũthaitha tũgĩthiĩ kwambĩrĩria ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũrathime, ũtũhe hinya, ũtũhe mĩgambo, na rĩu oneroreri aitũ ũgĩtũrathima ũmarathimanĩrie hamwe na ithuĩ. Twagwĩtia vĩva yaku nĩgetha maũndũ mothe makinyanĩre na matuĩke ma kũgacĩra o wega-inĩ ũcio umĩte kũrĩ we Ngai ona Roho na Jesu Kristo arĩ owe Mwathani witũ. Amen. Thank you mũtungatĩri Jane nĩ gũtũhingũrĩra na ihoya. Ndĩra twambĩrĩrie na rwĩmbo rwega piũ na nĩ mũkwambata hanini mũndũ gwĩtwo Mwangi. Ndĩrenda kwamba gũkĩnyita ageni arĩa me mĩtambo-inĩ ndĩkĩmere karibuni sana nĩgetha twambararie Ngai na kĩgoco. Arĩa othe maingĩrĩte mĩtambo-inĩ ndĩmanyite ũgeni ndĩmere karibuni na njĩra ya gũkĩmakaribisha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco gĩa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. No gũkĩnyita arĩa makĩingĩrĩte mũndũ gwĩtwo Timothy ako ndani ya kĩgoco. Asante sana Timothy. Mũndũ gwĩtwo Buroma Tigari ako ndani ya kĩgoco. Mũndũ gwĩtwo Shimai wakĩnjĩra ũkotuni mwena wa Banana ũcio ti mamu wanyu. Haya, mũndũ gwĩtwo Bishop Shege kuma mwena wa Karatina nĩ atũrũgamĩrĩire. Thank you Bishop Shege, na nĩ tũragĩkũmici gũkũ
muthenya wa tawa muthe Friday mundu gwitwo ani Njuguna wakijira kuria Vasha kana mwena wa Naivasha wi mitambo-ini mundu gwitwo Miriam Mwangi une muini wa nyimbo cia kigosho na nitwambiriria na rwimbo rwake Miriam Mwangi ngai akurathime ni gukorwo wi mitambo-ini mundu gwitwo Virginia Shira uyu ni my sister kuria mwena wa Kiganjo mitambo-ini mundu gwitwo Moses Kenya akondani ya mitambo mundu gwitwo Timothy Ngugi wakijira AIPCA Saint Emmanuel Juja tuko ndani sana asante sana ashonera maigirite mitambo-ini thaa ici mundu gwitwo Ibrahim Ndongo kuma mwena wa kuria United State kinari ukajira tuko tuni sana Martin mundu gwitwo Paulo Devi wakijira tuko pamoja sana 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 ashonera maigira mwena wa kuria page-ine ya Martin Janet na page ya Kameme TV na aria me kuria YouTube no gukorwo gimatambura mundu gwitwo wa pa uko mitamboni sana wakijira de wa goro kaburu asante sana twa ukijira cigota icio ndi njega muno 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 mundu gwitwo wa pa kuma mwena wa Banana na mundu akiritwo no wa goro ni iguaga wega makiria agagikuririkania ati cikihanda thaa haria hegwitwo thaa ithano tukona muhotani umwe wa besha fari na tukuhinya turahinya *671 hash turahinya *671 tugakorwo tukiamukira shiringi 250 kana shiringi 100 kana shiringi 150 kana shiringi 300 no ukorwo ukiamukira kwina bonathi ya andu 30 o mundu besha tukigeria munyaka na ujikirie message yo ni tondu thaa ici ndiona computer ihaha no message iragamba pa cia andu aria marageria munyaka na nigetha tuine nigetha tugoce ngai ithaa ringi tukona Bishop Joshua muthe kare mukurino riu ni ngoda kuigua Bishop Joshua wa muthe umuthi gutuhe ciugo iriku ngoretwo ngimwona kuria nenda-ini maundu maria akoretwo akiaria mabururi riu ndikio umuthi kana ndumiriri ihana atia mundu gwitwo Bishop Joshua muthe ni ngwenda kuigua ndumiriri iria uguka nayo nigetha waririe bururi ni ugwetereire muno aria othe me mitambo-ini ni megukorwo makienda kuigua Bishop Joshua muthe niki turehera muthenya wa umuthi mundu gwitwo Hilary Theuri asante sana mundu gwitwo working wifi wakijira say hi dad Mr. Jane na umsalimie sana na my son thank you very much working wifi asante sana MC PM Joroge uko tuni sana thank you very much Maina Karis Karaoke uko ndani sana mundu witwo Moses Kenya ororigi na mundu witwo Paulo Muriithi ndirona uria mukenete gukena na gukorwo mwi mitambo-ini ndira gukuririkania ati ithaa riri ona ni ngwenda utengere haria thimu-ini yaku wikire rugambi rwa Martin wa Janet nigetha arata kuma kuhurira maigwo rwimbo rwitagwo ngai ni wa nduire mwaririria wa kiugo gia kunyinage na rwimbo ngai ndukanareke ngaconoka nduriri citikanoige nduri uhoti ni ngwenda arata kuma kuhurira thimu maigwe rwimbo ruru kiina thiini wa thimu-ini yaku na gwikira rwimbo ruru hatiri kindu ratini oronaki tamaka no kuhinya thimu yaku star 811 star 49 hash tamaka no kuhinya thimu yaku star 811 star 49 hash weka uguo ukoroge support nie Martin wa Janet tareke mwerekera wakwa kwonererie nigetha uhinye thimu yaku tucokererie na kigosho igithindwa nduire mwaririria bakiwa ya kunyinage na rwimbo Tagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo ngai ni wa nduire mwaririria no ruigire thimu-ini yaku arata aku makuhurira makaigua rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye star 811 star 49 hash oya thimu yaku hihinye star 811 star 49 hash ngai ndukanareke ngaconoka star 811 star 49 hash
gwikira rwimbo ruu hatiri kindu urarihio oronaki tamaka no ku support ministry yakwa ni Martin wa Janet tondu mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai we shabiki